Gai moradimi, veradima erorio kwenda, nagotirionge koria kioria, dadimorenge. Gathoshia manyamono, producer akwa modo gweto Ibrahim na Eric Muturi, dhinu aliboruto kwa tukigurua Reverend Ruth wa moyo, gai murathima. Ni toa nukule gai wa ihida reiki, na gai wa natu kukurathima, natiragi di kuhaya kerira kwa modu, natiragi di kuhaya rutha kwa modu. Atu kukurathima ihida reiki, na lea kinye mila, noginya ariyoka, na oka, utiri modu uge muri ya kiuri. Atu kuharurukia, harurukagia, atu kukwabatiri, akwabatiri, atu kuteithi, auteithi itore gima. Are mako menete mako ugatiri, nema, oo newe gai. Gai kunyi toga ni, muro kwa moda gai kuhaidhia, dhini wa reto lea jesu, hama reto mako ane muri wago. Nakahora, atu dhini watafari ya kimerekia mwako ole gura hige mwudu ya waki meshe gila dhai kumi. Makiri ya mwudu jesu ni mwono kiwa gore yako, ni ame njiri ya kagite ya kakimia kikikia gana, ni gamu kwa shana gamu to gamu shokri gado. Nudu wako he kanya gaka, rore kitu kato kishamani nawe, weo kinyite mwudia, wehi urari guona kuri okumrira, wehi ule no rudhewe njitite, wehi urari guatirire, nina nie gaumirira ko, nina nie kahurai, dra tulia maru hadu hako hoya garira, nie negenetie gai ginyaga kinya mwudia. Nekio, doka, ukurate, nikure gai wa ihidarege, gai olea, utahoya aru dhakure mwudu, wana atu ukuradima. Yosho kiri gado, ni onita nagira nani, na gai konyi togeni, mudhenya wa omwudi, tukia beria rugano, rugano, rumwe rurito muno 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 na gekwa ya ngai ni okora gituteithia na yatotwa ni kinya gwa kinya ndira menya ni mari kuragerera no utana ba gukinya muisho utana ba kuya dawa ya bia ni getha okoro kienina utana ba kumikoroga utana ba kuya mukwa ni getha okoro kiita utana ba gwiciria iko kiria ungika ni ndo mathira maro ragerera okoro kiuma thi no abonyitanire na nie hamwe na mugeni witu wa muthenya wa muthi na kiambe demu itogeni tioge nguhe hanini Mauru maletu kwa tuki wadhi ni waru wana roke. Kwa rita my sister? Mkwela. Mwadhi ni agosho. Amen. Kwa hiki na muno, na ukinya uwa sese ni kwa television, kwenye ito geni, na roha mtu wakini tagine mwerori ugeni. Na agame nyate, negei wedete, mwadhi ni umudu koro ikinya nila. Na toye shokile gigave gulegi maudu mwode. Uku hoya, wedhi mwerori, mwerori tabu watia, tuke gwira hatu kwa tuki abibi. Sawa, sawa. Dida kuthibia mwerori wako wa mtanya umudhi, Hamari to wajita wa Margaret wa Wanjohi kana nyawira ali macho yera na demo hono ku Kristo aga ni mwathani na muhonokia thini wa ngo yakwa tondu tiga niwe ndingiri haha amen amen ati tiga niwe ndingiri haha ndingiri haha na to wekira quotation iyo yes na to muro wa kwa mwana to mekurire kurira haha tiga niwe kurira haha ndangiri haha ona tiga niwe Ole dutu tigiri haa. Nima. Tuwa isho kiri gai gado, makiria ni odua uwe tuwe kanya. Na gama nyati, niruga do ugera ide. Rurito. Rurito. Gaya kugereria, no katakati ni kamo mwode. Asho kako watani ya. Nani ya kila githeko, ya kila smero dini wako. Ligu, ligu. Ndiyo ngeri wa smero dogi ya smero dogi. Ya oti ni. Mwere wako mwode, kwa kuira ati, mwere tuwe na kemote ni omwode, ya ira wa Johi. Ni ati, dini wa mtu ulira wake. Madhina mani ya gira ide dini wa kihiko, kaya rejection, akira maudu maigi, nige, aga koro agedhika siena, tisiene siake, siena siku kinye inyani. Yetu kwa. Nyo katakati ni kama umuwa the, ruoru uruwode, ruwa waka gai, akaro weheria, aga kuhege kema. Nikuwa. Na aga kuhege theko. To nikuwe gai, uko waka theki ya mudu. Nikuwa. Ugeru na mudu, baide, ugeru na mudu hidio ni ya theka na yei. Nyo kia manjiri ugu niku gati ya? Ikiari, nikiwe ya rabuka. Ugu nogu ndia mehemuru ya yuri ugu. Namuro kwa mwada, uweka wina rugano kana story yodo kira tuko tuko ya niye hamo nawe hamo na mwero reli wakira uka uke hitura, na uka uke jari dhino warudero kwa Facebook, kwa kita Fred Kahura kana uka uko TV tuko tuko kita iko television kana uka uke jari dhino wana ba ito ya the medhi niyo kifugo mwa wadja igiremo, inye ya kida ifugo ito imo imo 0721-8903-11 na wana wai gira hau, niyo uka uke dumira brief of your story tolera kwa rugo kika wale kiko dumira, niko uke nime gira producers now makoro makihe uda toko to kera ndi na no koro guka ha mitabu ini ko uti process ini ne ate connection ini gira fatara ola tira fatara asa e hi no kimere ole roki ya guku ne toko to kera biro kan okay ni ye guka tira hi rona baya kuni murata na riri ha hi rena baya ku ndira korwo o ki gutumira sms na gasho ka ushoka ri ga tho sia mwanya ni gukoro nduna indo ni ura respond ye na turafakana na nikyo ndi ha Are mother ya kimene murori ya korogwa ake huruka musi kulera ndu mekema kulera ndu makinya musi ne kulera ndu ne hidi dereere ni kwa mu tuge ndu makoma isokanira hali ya musi ni
na ngamenya ati ni hinde rega na ngahoka ona murwari ni uthire kanithaini na wakorwo kinengera ngai irio ciake toro kwira gukorwo ciana ciirio ciake cia ngai ni ma na ithu twakirikia uguo macio mothe iga tugauka ha thaa ikumi twakinyitira hamwe na murwari twakimwira uria ngai ekite toro utirugano uyu ni wira no tara mbere ndatara gwika mau mothe tombe tuhoerwo tha kuma na igå gatuhoe twamba gucokeri ngatho kä ongona kä a matu-inä twamba gucokeri ngatho o we ngai må nene we ngai å tahana må ndå we ngai waini nene na we ngai å tå raga na å tå ire kuo na å gå tå ra kuo tene na tene mä ndä na mä ndä namba gå cokeri ngatho nä å ndå wa kamweke kangä nä å ndå wa mwanya å ngä warekä gå tå gomania hamwe nä hamwe na mwereri å hamwe na må geni tå å rä a warekä kå rehe ceni ä no ä kå nä tå korwo tå kä igua wä ira å rä a wä kä rete thä inä wa må tå rä ra wake rä rä a ageragä ra mathä na rä rä a rä gagwo kana å rä a kuo rä rä a atiganä rwo nä arata rä rä a kä ogona kä a matu-inä amå kirwo no gatarate nä kau må mothe wendo amå tiganäirie rä rä a kä ogona kä a matu-inä onaga thä rä rä thä yake arä nyika nowe babaä pointa we nä wokire na å kä må råmbåia na å kä må he gä keno rä ngä thä inä wa må tå rä re wake ndamba gå cokeri ngatho nä å ndå wa må tå rä re wake ndamba gå cokeri ngatho nä wa marä agereire ndamba gå cokeri ngatho na nä å ndå wa tabarä ra kä mera kä a mwihoko ngamenya atä tukä nä kä rä tabarä ra ä no he må ndå ä hau kä ongore kä a matu no arä guo kana we å rä å kuo arä kä thä nä wa wä ra å rä tå korwo tå kä gumå thä å må thä nä ekå rä gä kå menya atä we wä ngai na we nä å kaga ihinda rä rä a rä rä a kuo na ihinda rä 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 agä rä ire na ningä kå rä må ndå wa na teindo nä å kaga kwa mera atä nä kå rä ngai wa ihinda rä ngä tondå we rä rä a woka rita rä a kerä gå tirä må ndå å kå because you are God of chances. Thank you, Kamana Kamatuni, Lora Tafari Kamakemo, Kuno, they can no more than your mother. They can not to many Kimakima, they can do a Murore, they can do a Murushu Kamana Kamatu, Agera Madena, Arago, Akinitamudia, Arago to Kokana Modena, Nelda, or to Mani Red Mamotori, Akikomana Kamatuni Marori Machine, Agimena Mabiru Matitari, Akikomana Kamatuni Matetonesia, Akikomana Kamatuni, Marago Nakome Kora, Agena Madena Makiko, Agena Madena, Giamata, Murata Gota Kura Ginamodori. Arĩngĩ kĩ mwana kĩa matu-inĩ kũgeria maragereri nĩ andũ angĩ arĩngĩ kĩ mwana kĩa matu-inĩ mananyitwo kĩa hinya Jesu Kristo wa Nazarethi mararĩra makarigwo atĩrĩrĩ we ũtũgĩkũo gĩkũo gĩkĩ gĩothe we warĩ kũ baba makarigwo nginya makaga hinya nginya wa gũgwĩta tondũ maretĩkia ko ũtarĩ kuo nĩ ũndũ ũrĩa marona hihi ko matiganĩirie atĩrĩ baba namba gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũreka merwo tabarĩra ya kĩmera kĩa mwihoko tondũ ndĩramenya thutha tabarĩra ĩno he ũndũ mwerũ ũgũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao we nĩwe moĩ makĩrĩma ũrĩa ndĩmoĩ na nĩndetega moko-inĩ maku ndamba kũhera mehia na mahĩtia makwa ndahera mehia na mahĩtia ma mwĩrori ndahera mehia na mahĩtia ma mũgeni twa mũthenya ũmũthĩ ndagakorwo kĩongane kĩa matu-inĩ twĩke kũringana na we ũrĩa wendete ndagakorwo nyite ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha maũndũ mothe tũkwaria twarie kũringana na we ũrĩa wendete twĩtie backup ya matu-inĩ twĩtie araika ku Jesu Kristo wa Nazarethi twĩtie hinya waku kĩongane kĩa matu-inĩ nĩgetha kĩongane kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtabarĩra tabarĩra ĩno twĩtie ũnyitithanie ĩno mĩciĩ itũ o na rwaku kĩongane kĩa matu-inĩ nĩgetha maũndũ mothe tũkwaria twarie kũringana na we ũrĩa wendete na kũringana na mũbango waku eheria o mũndũ thĩinĩ witũ twĩtie kĩongane kĩa matu-inĩ hinya waku ũrĩa ũtangĩhanwo na mũndũ wa thĩ twahoya kĩongane kĩa matu-inĩ kĩnini gĩothe kĩa maũru we thakame yaku ya gatũrũme arĩa ũkĩrĩ nĩ gĩothe kĩa maũru ĩtuĩke kĩongane kĩa matu-inĩ ya kwĩhanda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndahanda araika ku menene thĩ yumaga rũhuho Jesu Kristo wa Nazarethi ndakũhoya ũndũ ũmwe ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩro na kĩrĩko kĩega na makĩria mothe ũtuĩke thĩinĩ wa ũteithio harĩ mũrũ ũrĩa ũratwĩrorera thĩinĩ wa macio mothe warĩkia gwĩka ũguo na rĩu ngumo na ũgooci ĩtuĩke cia gũgũcokerera na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũhona tũcokia ngatho amen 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 tũkorwo tũkĩambĩa rũgano tũkorwo tũkĩambĩrĩria tũmenye hihi kũ rĩ ũciarĩirwo wĩ wa kaigana hihi tũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya harĩa tũgũkorwo tũkĩhutia rũgano rũrũ rwambĩrĩirie tũgĩka maya mothe nĩgetha ngai ambarare ti tũgĩcaria nĩ njĩra ya mũrori rĩu tuĩkĩte ya gũcaria marĩtwa manene rĩu tuĩkĩte haha nĩgetha twĩgocithie tũkĩte haha nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa ngai koguo thiĩ tũrũagwo ngai onekane thiĩ tuguo nĩ ndĩramenya no rũ tũkorwo ndigorwo tũmbĩorwo harĩa mũno harĩa thĩ ngorwo tũ hutie tũmenye kũrĩa ũciarĩirwo ũciarĩirwo wa kaigana tũthiĩ tũthiĩte ũguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na maũndũ marĩa hihi wakorire hĩndĩ ĩyo we mwene ũgĩkũra ha gũciarwo njiarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyagandia ndĩ wa mbere nĩ mũthuri nyendete mũno gwĩtwo Wanjohi na mami witũ Wambui ndamagĩte mũno na ngĩciarwo ndĩ wa mbere tũciĩtwo tũrĩ atatũ na o ta ũrĩa ũkĩũĩ mwana wa mbere nĩwe ũgĩkoragwo ũkuĩte maũndũ mothe na nĩwe gĩcicio gĩa kwĩrĩrwo na arĩa angĩ rĩ nĩ ndagĩkũririo wega na ngĩgĩthoma no ndiahotire gũthiĩ na mbere wega biũ ndakinyire kĩrathi gĩa kanana no nĩ tondũ wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ ndiahotire gũthiĩ na mbere na
they have mushi gutiari na thina ona gutiari na uru ona munini deka itire nitwikarire thina aciari akwa makinjira ni makuhanga bia ikioneka ri ni nguthie na mbere no tondu ndahitukite ri ndiacokerire no ngeterera uria megukiuga bia cionekana ndio haria makiona gwikorwo kuri na my cousin wi guku Nairobi na niangiagwo ni mwiri gwituika mbere ya mbeca cionekanite ri njuke ndimurore na niguo ndokire na tugiikara nake tuikarire nake kwa ihinda ria mwaka na kindu turi o kuria ri o ta uria wi mwiritu ananjia kugimararia maundu ageragira ri ni tuonanie na mwanake na ndari munini muno turana mwanake riria my cousin okire kumenya ati na mwanake ndi nake ri atuire matua ma njoke na gicagi no nie ndamenya ni atua matua ri na ningiira mwanake ngimwira kuratuika u no no na no nyinukio hindi ciothe uguo mwanake oire ikinyagithi akingurira thimu aguriraga thimu na ngiinuka nayo uguo ni twa communicataga ndi haria gicagi ni kwa kinyire hindi imwe ni eguka na niä ngä hingå rä ra mami ngä korwo ngä mwä ra harä mwanake ä ndathiä Nairobi kuhana gutariä na nä egå ka na makä rä a mothe ndä mwendete gä ka nä å ndå wa maå ndå ma na nä agoka kiumia ä nä tå kå må rugä nä twaririe na mami no ngä mwä ra atä rärä ngä ona rora å cio nä twataramå kenia no ngä mwä ra tondå nä abangä te gä athä nä aroka ndå må he taä mutuo må thikä rä rie uguo nä twarugire na tå kä mwenderera na agä å ka okarä tiarä na thä na agä kiuga å rä a arenda na agä rwo no cawa na gwatuä ka ä må kä rä wanini so athiä gå tarä na å ru na agä coka na Nairobi no twaragia na thimå nginya agä banga gä athä kä ngä na agä å ka oka nä gwakuä two itå ra å guo andå matiarä må ciä no cå cå arä kuo akä njä ra rä u rä nä twaragia na thimå oka hä ndä ingä nä gå ka tå gå ka Nairobi no niä ndatuä te itua ndikå ra tondå ndikwenda kå hä a ciari å guo ndathire ngä ra cåcå ngä mä ra atä rä å cå gä thä ndåaria kana mwanake å yå ä nä okaä na niä ndigacario twathiä nake rä u oka rä akerä ä na tå gä thiä rä u tuoka Nairobi rä ndä tigå kä ambia må tå rä re na tondå må tå rä re å rambio rä nä ta ciana igä rä no kå ringana na å rä a twä gä cagi twä ciana rä ngä tuonaga rä ngä må ndå ahikarä ta harä gä keno marä njinä tarä maå ndå mothe kå ringana na meciria mega no ndiamenyete atä rä rä kiarä kä ambä rä ria gä akwa ndathiä te gwotha gä keno kä hingå inä ta andå arä angä no ndathire ngä kora nä tarä ihinda rä akwa rä a gå korwo ngä må so ndathiä rä ta å rä a gwä kairä tu kanini gå tirä å ndå koä kairä tu kanini na ta ici nä ngoretwo ngä arä ria irä tu må no nginya mathukuru-inä ngä mahä ohoro tondå kå geria kå rigä rä ria rä rä kå hika kwana itene kå monia hena ihinda gå tirä kå ndå tå rathiä reke tweterere tu the right time so ndaä niä ngä hika ndarä na 16 years nä ndatuä ka må tumia wa må ndå niä ndirä å ndå njåä kå rä mä bango må ndå ebangaga niä ndimä å ä rä u niä ndaingä ra kä hiko-inä thutha wa mĩeri ĩtatå nä ndekorire ndä må ritå na ngä gä kena no ndiamenyete ndamenyire må thenya å rä a kwahitanire tondå må thenya å cio ndamenyire nä guo ndokä rire rå cinä å yå twä nake akä harä ria na agä thiä wä ra no niä ngä igua mwä rä wakwa nä ta itarä igua ndä mwega no å gä kinya mathaa ma thainya rä niä ngä igua kå gå rå gå mwe nä kwaga nda biå nginya gå thiä ngä igua mwä rä nä wahiå ha ndä na temperature ngä må hå rä ra thimå agä å ka okarä tå gä thiä gathibitarä karä hau ndagä tarä rä rä a andorire rä ngä mwä ra ndagä tarä niä nä ndä ra bliti na niä ndiå ndä raigua å guo nä kä na ndiguaga å guo ndagä tarä andora anjå ririe ngä mwä ra nyambirie mathaa ma thainya-inä ini ya akä hå gå kä ra mwanake akä mwä ra wä bange rä u nä tetha mbecaä nä ambulance tå renda so ambulance ä gä å ka niä ngä kä rwo ambulance na ngä twarwo thibitarä ngä twarwo Kenyatta ndakinya Kenyatta rä niä ngä ona rä u ndagä tarä kå riganara karatathi kandä kä ro gacamarä rä nä ihenya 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 ngä twarwo scan gå twarwo scan ndagä tarä ikiuga emergency rä u ndatwarirwo thieta ihenya
ndandoro theater bise kuga dina ta ya mukihana mukiwoconi wa bust ectopic pregnancy nio bustete uguo ni ihenya ihenya in fact kinya to adia nini ndaika that itari muthije ke ikirio ni go save for life ke ro yuragaga within no time riu ni ngi no kwa mutumia ko mutumia no todo breeding era circulate uterus yote na ni ura breed muno alafu no ani wa bust three we na don't that I thare so riu ni ngi gegethe tona gigi ukira ru direct topic pregnancy kan ida emukiha ni ona ndio ikwe mukiha so da nikari ga thabari ga gutarijio alafu riu no athinjwo ruoro ruothe ndo iwathinjwo niki riu kihana ta mundu watukaniro hanini no dekarata thuko ida tukienda kumenya muno nacio okire kimuri akindariria nage keoro thanake inuka thutha wa thuko inya dainuka kigithi kihuruka itana ikana ni dacokire kigianda dagia ndeyo ri diari na thina nage menya dina nda nage je guthi clinic diari na thina ono umwe fiu tabotie inoi ino ya mukiai marigeri gwathiatia Deo deo go ni arutu. Oh. Ni arutu ya wasifu. Ni ni da sifu. Yu ni guthi kuhonia kiroda. Ni da shokire ru ngikora ndi nada. Deo ya ni ni kali me diga no. Ni me rita tu. Mi rita tu. Ni a bere. Ni ya ka tene umagara. To you. Kulikana nawe. No ino kamusi ni ma ni rita ya kuria bere. Maundu ba ndomo ona guthi mundu ra ikara ya kwerda. Kira hindi tondu wa kimira kuria muni ni guthire mamwe nyo ndia kuri uhoro wa guthiaga muthuri kana ehi ni guthiaga o no thi ugienda kana no ohenda bona you are too naive kana wale muni ni muno wa ukima hare muci kumenya kazi ni yaku ni wa muroraga ni ndu wale mu wa ruhema ndu mathangikirire the mwari we hindi no mwana akirutwa ni nigetha we ukihonoka ehi meshire makuma kuriete all just to kit as a normal you accepted okay ni ndonire atiriri ni deho okay na ni ni gogeragia gutana moyo wakwa na deho ugo ndiari na thina no horo cio na nda no gukigiki ndiari na thina riu ndero ndagine yake riri yakinya hare ndarutirio mieri itatu ri ikiuma yaumale atiriri ni sawa ore ire ne arutuo ni gatho sevo no agi eki duwa meri ta toy you got a miscarriage kinga miscarriage daga miscarriage kiriguo ni ke na kigitwaro na kigithambio kinyata na tukinuka wagire miscarriage yonyo bleta gwathi dai bidio mugogoruo ngianja ku breed dai difitale gero ata mtoto ametoka karibu wote do uthambio na ikakua hivo na ngikiganira riu bara yakwa riu yambirie hau na ngigia na ciuria nyingi muno tondu riu thutha wa gwikara ndikugia nda ndi sawa na ningite nda ngathinjwo ningite ndekaima no ndikugia nda ringi ngienda kumenya ngicoka kuria kinyata na ngiuria thutha wa kurorwo ngirwo ihi wina blockage tu ni wa tube ino etigarite na tube ino ri ni tugwika atia no ya batara ku unblock na dawa kiheo dawa itiarutire wira niguo ndethire ndagitari private na hindi no wa wathi kumenya uhoro thutha wa hinda riigana atia ninete mwaka oh rukumani ni iregi ando ego fiu fiu mura ku respond uhoro ingi kuria mwana kuhanda Leo ule, dadhe kuhututa kitali ushia kijira atiri, ino ule kulika anogu ya mpulu okete, ino dila bro kone dawa, nitugu kutuma kuri ya kwa research kemri. Leo kitu mwake dhabesha na jira nyingi, dela mudhuri, netatara adastati, neona bia daila huthika muno, noge dhabesha na githiku wa kemri na gani bro kone. Toa nibesha nyingi. Dani bro kone, nidokile, na dikali ya kiohata deo do hile nita hilo bed rest huruke deo nita kuhile kinyamieri inana tutana po kinyamieri inana hii tuwa mudhuri waku
Daya bere ni uma. Daya bere ni uma. Ya keri. Na ya keri. We mui nyobe ni a nyu adiri. Kana mu kira gi. We o ya rato ho dosi. Wa bere ri. No munini ona ke ndari ara matu a fiu. Okay. Na maudu maya kudika no gutura mona tona ri kya katari no mo. No ni to soka tuone tino mo. Kirai uso tu uto matu ne tino mo ri ni deno ru dakuwa. Devo get her dad, little walking consultant, ya kitchen. To read that will disappear. Road disappear, though the jam one or double he came yet get her. Todo Mono yoku it, eh? The Muru. Nagging a merry get daddy. Ah, how to go on a dinner. Oh, were there, yeah, the better. Not yet, your monarchy, Muru. Nigger get a little get the Rora, the daddy duckle that he came here in Anna. Na gigitwaro thieta na makiruta mwana. Wenda thi jorita ri akeri maruta mwana ri. Ni gigitwaro ndi mwana kulingana condition ri ri ri. Agitwaro na thari akikiro masini ni shoshi ICU. Ni gada ai kinyerie mori wake ndari. Eh na breathing yake ndi ari njega. Okay. Ri ndi ha uri. Ikara muthenya wa mbere muthenya wa ithene yoka na thio ni mwana no ero ta kazile otu oke ajire tu mwana eho ne sawa na gathina karia thireritwa ri ona tikanene no keho rugu ko yaga tatu ri ni ngi kiuga ni kwenda kuthi kuona mwana na ngi insistive yo eh na hefa ta ki yele ro biru chene ki gitwaro datwaro ku datwaro da blege gidio karumu ngi ajia ngi ku prepare psychologically gero Margaret mwana waku ariho no ena gathina guko ni tuonaga maundu maike ari ciana iciaragwo tombo winja rurimirwinja ngoroinja ari angi mena spinal bivida spine nduri kuna thutha ungikora mwana waku ena thina umwe ta ucio ri ungika atia hei kimoria katombo winja acha ni for example kimwira no kumwitikira ikigika atia ii mwana waku ari na thina na niguo tukwenda witikie sawa no ndio matina kura ni uriku no kuhari ma kuhariria no thio kurana no ndu wothe ki ona dagitari ma tu nia huri wa thimu dagitari sio ka dagitari ta 10 kirigo ka dire da kwiru ate ki muri ari oho e gitinde ko gitwarwa ne maso paneri yothe ne moka na no wakinya hadu no utinde ko thio kona mwana utana bukuna mwana umenye ha dorio ha tobo kana ni moko matere mega kana ni era spaino kodi kana de tuzana boko menyo gwe kora mora ke nito yote tapata ngana matuko ni tapata ne bidu gire tuge shokeria tumenye wana kuri yo na hulti ai ne mareko asuke to kana namo nego kada shama nyama no mora ko moda ko television no dena bayo ko nyitera na ide to dini mata fara yake mera kya mohoko bayo ko nyita mudia na kore gwe hita rege bayo rona kai gutare gai menyate ne kore gai wekira na guraro no hona gya guraro ataka tene kama macio mothe kaba komo hoka utige na tena stago muri ogona kaora to dino atafarera ya kimera kama hoko boko no koiko tv muri o moiko dukanya ganyero mitabo turashokereria. Hatege de gai wa kokorago na nie ngosio de ona ninge Jehova korogo we mwihokeku umaitho mamwere monajere keire guthira okire Jehova githundurira githima ithe ngai wako korago na nie ngocio the ona ninge Jehova korago we mwihokeku umaitho mamwere monajere keire guthira okire Jehova githundurira githima muroko moda ko television ona hege ni aroka guthurira githima we gutiganirwo ni andu anyu we ukinyita muthia tondu
diga tiga ukura ne kure gai na ne kure gai wehi darigi dia mnyama wehokete o wehokete ki no katika tini kama odumu idishi sio dekana dore wehokete kaya wada no magotiga neria ona magotiga neria magotiga wewe ulionika akon he de we dukuri ne agai toro gene toro amodo dukuri yake ako toro we ruinde wake ako heria ado ako ne kidogo dogo hata kuhoka ako toro ako ratiri era kudiru na kahora ugu ulionika ugu tu utakuona utajua hali mmoja ngi nigetha umenye ati ni ni kuri ngai na nigetha ugaikerera sisi ni iko television wiri andu ati ni ndiku ndi ngai na ni ndakwatorire point ino ngotora point iringi nie juga amacio mothe to ne joi ukenyana na mitambo ini toro uguo ni kongereria angereirie na makiria mothe akanjoka tafanya kimera kia mwihoko na aniga mitauko makiria ni kumenya ati thutha wa kongereria nikio deha muthenya wa muthe turaigwa uwira rwa uwira wa Margaret wa Joy na twako tukaigwa maria gereire tuigwa thini wakigo ya kama thene maria beri namo ni ate ni aluzi mwana wa bere wa keri na leo ni uhanda na mwana ni ashiro ene meri nana kogu ashiro watari mukinyeliru na tuigwa ni ikio incubator ini na hede maito magula jeria tiriri tini gicero de kinyi tediko so I know what you're talking about todo ni ni jirito na kejira ni dare wa idura meru aciari hindi me ga kulindu ni ni no media no itiga ni gayo kera wa kulindu we ru todo ni gi ndaro ani moni muno no no kumenya ati tida cero de ka dika mudu kanini muno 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 no ni joya ati adu aria mageragira maundu maria marito giakorwa na fatano na omundo omundo ni aliberu wake omundo omundo na nema it is a very painful wero na ni koko ndu jugaga na ho kai ta kana joki hauri thukuri yake jugai thukuri tari principal ogi owe ni kama thukuru wa menye mwalimu wate wa wakiri ni kuthi kumagira ino ko thukuri yaku maithori gasifo na kimira ido ithatu edo uhoda gira gasifo ikaga bari okoya suka neguo okaga value okoya nguo ukarira ngai hi nige kwire ta eko thukuri ngai ko hena mudu wa nyungu mudu wa nyungu ate ono ba ekira shebu akamomora akamomora ona rike kume kai de ko de kai dio ame kira shebu aso akamiga ade kume so dagiri ka ne umi agaso karia muiso akamigira mwaki ni akumishina neguo uno guthuku ya ngai ko ya it is the most na iko kwe the problem with us the problem na beoje de kirege atomo igwe mundu hi ne igiro na ku kana mona ya hoda shortcut to do adomo tira ko ya thuku ya ngai but is the best school at the na ona wore la kama nyado ikito ko kuoro duoro agi koro wore turuo no ku hi dareria we herera ati tondu ru ati ni wa kaniwe kaniweka wa giba gaiti muri ya nguru na tanaga aga gucokio haria ohare watigithije no nginyo karikia ni ne hoya gira muri gamura tiri ti akoya ngai ati eke anine muri akoya grace ya kurikia ona ni gwata hoire kwa hote kamwatha ni Yesu gire kwa kwa hote kateheria gikope giki na koro tuno nginya nyuire ri nduge hinya aba gukinyuira tondu wanyuira mai marigiriria kwina umithio na wake nyuya ne mane ukinyuira na hidiritu ni wake nyuira wari kiu we bora tu wari kiu toki nyore kina moko mwe toki nyore kina mori mwe ukuri gano rege ira na gukumba tondu ubi wake na gundu ikaini ti wa mundu tu wa mundu no akobe miaka 10 ni akobe na ni ire ke kwire otoro gogo ai gogo kiru ri tumaga gode nyihirie ngai makiria niko igwa tene wa joki yo thuku ta ni tushoki wa kiri he mo mo ka wa gode ro nyika da amerika no ari kiri ya doro la tauni kio wa irio na ru ni uyo uyo teni ani dero a ndate ani ate ni murori ya hi tv ugo kanyo gito ko ro kwa na kai kuri kirumi kuru kuta na kai ukai makindu ati muri hi guri anyone kabari tu kai ka mwira ni agire ema ona ni ni motivu wa ko mwira kungikorwa ati ni ni umuthi diretwa mami jari ha thukuru tutigande na ngai na ndari itheru ma Shokea.
Wewe mwana kuririkana kuria ngai akurutite. To ni gutumaga ugie na hinya makiria na menya nginya uhinya nginya wa kumutungatira. Na kwiraga andu tene mane kuri ngai. Na wakinya hinda na wakiro riu tugukuoya uthi wakione mwana. Nidathire na ngikora mwana. Ndakora mwana akikiuria kana no hote kurugama akikiuga ii tondu sada tutukire iguru ngione mwana. Rĩu niĩ nĩ ndonire ndagĩtarĩ ta henia tondũ mwana ũrĩa ndonire rĩ kũringa ũrĩa ndonete meciria-inĩ makwa rĩ rĩngĩ tombo wĩnja rĩngĩ tiwe ndakora nĩ mwega mũno nginya hau ahumbĩrĩtwo nĩ mwega mwana mwega biũ ngĩkĩrwo ngĩmaria kamũkũhenania mwana watakĩrĩ handũ ngĩra Margaret twambire gũkwĩra nĩ tondũ tũtingĩkũhenia mwana ũyũ arĩ na gathĩna na tũgetaga omfarosi Imori ona nedo. Kabe ko ta mujeru. Omfaro sinne. Eke to abe to kuoni kihumburirio mwana. I was shocked. Todo da ko dire da ya mwana ni open. Yothe ni open. No ni magereke kuhana ta maracokereria na kindu kihoi. Riu nyama ici ciothe icokanirio handu na ino ni nda noe na kindu kingi ha kibiririo guo. Ikihana ta giraku niku. Na bandage. Tori horo wa mwana kana mundu. Mwana. Riu to ni arahihia ra hihia riu kindu giki kia arahihia giki wa iguru atia ugu. Ugu uri arahihia machine ini. Ndogire kai. Ni ngai yako igithirira hau. Ni ngirigwo. Riu gikiwe guthi gwiko first aid ni dai kalire we tori danyire nginya ria fiu. Ndahani riu ani ndagara fiu ngitwarwa ICU na ngikihuruka. Ndagihuruka hau kai ni ajokirie na ngigicoka. Gena hinyo ke kimera ri denda kuona mwana ucio na menya thiku icio ri ariaga ke nie ninguo ngithia mwana ngiyo ndangioka tondu ri ariria turamuhe ri o ngari wa mwikira nyondo kanua ndehota ku respond no no ne machine ni ndoge muoya hau uguo ri mwana ututi kindu turamuhe maima ya maguru ku sini maramuteithia na dawa ni kurigiriria infection riu we ri uriukaga na nafe hedi uti ari pampas ugacenjie mwana uyu ukamuhura hura guku guo no ukamwarithia choto kwarithia mwana kumuhuta huti guri gutuma mwana respond na ihenya ngai ni aheire hinya nie ni ndokiragia andu na thari twendeni after 3 hours ni tuthie tugithi tukiona ciana icio kare masini ni kuna kuri kuri na ciana iki kwi na ciana iki mwana na mathina make tofauti Rĩu rĩ niĩ ndĩ harĩa rĩ no ndĩrakĩona mwana na no arakĩagĩra no mwana ũyũ rĩ ai mwana ũyũ ndarakũra aciarĩtwo na kiro ithatũ na ngiri 300 no mwana ũyũ ataragĩkũra tondũ nĩ ena thĩna mwana ũcio nĩ twathire ũguo agĩthiĩ akĩhĩrwo mũno ndangĩenda ũrĩa aronaga akĩrespondi ndarespondi ndagĩtarĩ ciathima thakame rĩ ikĩonaga nĩ agĩte yeru chodes Rĩu ndangĩkora nĩ ekĩrwo kĩnyamũkĩho kĩhano matawa magĩtwo phototherapy nĩ ahumbĩkwo maitho nĩ etwo ahumbĩkwo nginya hau ekĩrwo kĩnyamũ-inĩ kĩrĩa yerũ ĩyo tondũ kĩronda gĩkĩ rĩngĩ kĩna infection iroka rĩ nĩ athire kĩhitha mahũri-inĩ no arutwo photo-inĩ ĩrĩa rĩ niĩ ndareheirwo mwana agĩkĩrwo oxygen rĩu after 2 months ndĩkarĩ aikarire na thari 2 months rĩu ngĩreherwo wondi kũrĩa namba 3 twĩ kũu rĩ nĩ tũgĩgĩikara na mwana kĩona mwana nĩ ta arathiĩ wega ngĩkĩrwo rĩu rĩ nĩ tũgũkũ discharge na ndeno rĩ mwana ũyũ akinyia mwaka from here gũthiĩ na mbere rĩ nĩ agathĩnjwo ndegũtũrwo ũũ ta mbũthi nyamba njũrie atĩrĩ ndeno ĩ ndĩrĩ na rũa ndeno yuma open nĩ ũndũ ũrona mara kai no nĩ mageria kũhana ta mena ngothi yao marageria gũcokanĩrĩria ũguo ĩ gwetherera ũguo nyamũ ĩho ĩtigĩte o kĩundiĩ magerie kũhumbĩka ũtikaingĩre infection nda yuma open nĩ ũndũ ũngĩka ũũ aciarirwo nda ĩ open ĩno wa gũciarwo thithuru gwĩciria wĩ social media nĩ wona mũtũndũ tũihũrwo kona mũno ta ĩhangĩte ona gĩteira ndaciarĩtwo ngoro ĩnja nĩwona Nĩ manethiri yarĩ tĩ nĩ ona hĩndĩ ndĩrarĩ njĩrĩgĩte kuma kamũthiru na tharĩ rĩ harĩ kana ndĩronire gaciarĩtwo brain ciĩta kai brain karĩ kufa na 2 weeks brain ciĩta ũguo last year
kwina to nema ngai ni obago kuo na ni obi wa ngai di photoshop niguo he ni remwe na the eyewitness tondu ni ndakio ni riguo ntoe ka uthuthuria I no remwe ntukira handu ukaligwa kana zithiri no ukora no kona no dotare wona nema no itekie no ni 50-50 niguo ma unenyo nete ona hiyo spinal bbd ogionete eh mekuo mora spine ee na irima spine no hana ta ina nyama ira somoka hau niguo nikuri ujo eh ndu mwana akoru ha ari ari kikihona ngi ni tuguthie ni tukuinuka ngimoria ti ari ni ukuinuka tondu itura uku I na mwana oni agathinjwo icoki ore ciagireire no kironda giki kimenyererwo ndakane kare na wigu gaikaro kimuroraga na every day ukamutwara clinic ira ihakwi akadreso kironda giki ni tugukwandikira na dawa ino niyo guthi nayo uguo ikiheo ruthatu kinuka riu ri kuria twikaraga ri ndathire ngeri ya ndagitari ngimonia marua ehandu ndatwaraga mwana akadreso kwihinda ria wiki imwe ri ningiona mwana ai uyu tiwe ti kweruha gukweruhite ndamutwara ngiria ndagitari kicai tuguthimaga thakame ituone athimwo kiirowa uyu ile yeru akonayo judis ya watoto ni mingi sana Kimera ni ari nayo akijira ni arona ke samare no no ko ni kuihitha na mwana orangsi ciake ri tijega kuguo tikira violence ringi tutwaro kinyata tugitwaro kinyata na tugikinya twakinya mwana wako irwo emergency agekiro acute room wetuka gutiri na gitanda ICU na rafatara ICU ni dagiso kina thari kuma mwana dacokagio na thari gitanda gigiyeto mwana na thiu wako makahiya ni ndoraga ihenya ngathiĩ ngacoka gũtirĩ gĩtanda nĩ tũtwarirwo wondi rĩu nĩguo ndacokire gĩtanda gĩkĩoneka gĩtwarwo ICU nĩ ndathiĩ ICU rĩrĩa ndonire nĩ kũrĩ ngai mwana wakwa ũrĩa ahana rĩ nĩ nderire ngai kũngĩkinya nĩ njohete mwana ũyũ mwathani na nĩ wendi waku rĩ mwoe nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa wona ĩĩ ũrĩa ndamũkora ahana niĩ ngĩhorera ndahorera rĩ nĩ karakire we gicoka ngĩrutĩrwo no ndarutĩrwo ndagĩtarĩ ũka akĩrwara mũnene akĩnjĩra na Margaret you are very strong na wĩ mũnini mũno mwana ũyũ waku rĩ no akinye ihinda rĩa gũthĩnjwo ũguo tũrenda na no age gũkinya na he mũndũ wanyu tũngĩaria nake ngĩmũra mũtumia ũyũ mũrataũkire kũndora haha rĩ no mwarie mũtumia athiĩ okire arĩ mũtune maitho ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũhoro ũrĩa ndaheo rũmwe nĩ ta itananyita no ndagĩtarĩ manjĩra atĩrĩrĩ no ũheo rũtha ihinda rĩa riothe na mwana ũyũ wĩ oxygen nĩ mũtumia mũrata ũrĩa ũka kũrora no mũndũ tũemenyeranĩte nake mũno arabu nona consult atĩ kĩnyata akũheaga ũhoro thaa icio tondũ kũmuona thaa ingĩ nĩ hinya ũguo ũrĩa warĩ hakuhĩ nĩ wongĩaheirwo ũhoro ũrĩkũ so rĩu wathiĩ rĩ kai nĩ ngĩkĩkira ngĩrigwo rĩu no tũheo ihinda rĩothe oxygen tũkue kana nĩ mwana egũkua kana nĩ atĩa niĩ ngĩikara we ihinda rĩa mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩngĩ rĩu ndahikia mĩeri ĩna ndagĩtarĩ nĩ ciokaga arabu ngĩeherio karumu ngĩeherio kũrĩa kwĩna andũ aingĩ harĩ tũrumu tũngĩ tũkoragwo kando kĩnyata ngĩigwo kũu rĩu niĩ ndĩ hau mũthenya ũmwe rĩ na ciagĩũka akĩnjarĩria mũno no kumbe nĩ moĩ no ũheo rũtha thaa ciothe tondũ mwana ũyũ ndangĩmake lungs nĩ ciarĩirwo nĩ yeru ĩrĩa piũ infection nĩ ĩingĩrire nda arabu mwana ũyũ ndĩrĩga no heo rũtha arĩ na 3 point thaa ici ena 1 point athiĩte ariduce-ĩte niĩ tũgĩkoma na mwana tũgĩũkĩra rũcinĩ niĩ rĩ niĩ ndĩna ndokĩrire na kĩroto bani mũno aga kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũcitiragũraga niĩ ngĩrora mwana kĩrigwo ndakomire o thaa kenda rĩ hau kamu ndokĩra thaa ici kwagĩria mũndũ ũkũnjũkĩria ũguo na ndagĩtarĩ ciũkire ciarora ciona mwana nĩ athire tene ciahinga kanua na ciareka mwana ũcio ikari oro hau ndigoke kũheo rũgano rĩu niĩ rĩa ndokĩrire rĩ ndokĩrire njũkĩte kuoya mwana ngĩhumbũria ũrĩa menyerete niĩ ngĩhumbũria na ndirona ndĩreciria toro ngĩcenjia no ngĩrigwo mwana ũyũ na nĩ nyonaga nginya ciara nĩkĩ kũhutia ũthiũ ũhehete ngiuma nasi andũngire akĩnjĩra umeamka ehe kuja wone mtoto anjĩrire kuja mama tunajua niĩ ngĩigua rĩu niĩ mwathani rĩu wanjĩka atĩa
kwaregete gweko utene kimburi cyo cyo cyari nyike muno kigehora ndimo gishaki ni mapuri ni meritwo haja ubwo nake mahorera thimo ndigo kinyama kinyama yo ni ona wamukire ko jira atirire ritwo kae na ni twakirwo e na twa ora ndiko break news wakora meriwo tene ora ne tukinyire twe guko eh na ni twoka twiharirie tone kaite mu hospitali tuna atiri hinda ria gute e twoka ni ithandu ko ni tuguthi guthika mu Daily na kani kuoka e adiko muoka na idadu ko kamuroi kamuretele ile ni uhoro cio ki makia na ngituika shocked no to ndiari na thota ni chifu na ndi andu andu ngikiaria muno na ndu ngikiuga uri okwenda ri ithu ni twa kuye mwara na tukeo ru tha tukua tukeinukia na tugithika Twathika ni ndagĩ na ciũria nyingĩ mũno na andũ makĩgĩa ciũria nyingĩ agĩire kire ũyũ nake mwana nĩ mũrĩ muona tũtirĩ tũigua ciara mwana ai nage mũroge ĩna gakwao ũngĩgĩa maũndũ maingĩ aga hihi mwana ũcio tu wa mwanake ũcio ngũkĩgĩa ciũria maũndũ ciũria ciarĩ nyingĩ mũno ona ciakinyaga rĩmwe ngateanĩria nĩ kũrigwo kana nĩ niĩ ndĩrarĩrĩrio kana nũ ukihorera na no ma no kona ni ndi muroge tondu ari ingigiciara mwana muhingu kanu ndate ndi muroge yoke kehone no no rogi wa uria ndirakirogwo na kuo kigeikaro guo no riri undu cio ni wathi yukire he mecire maike muno thini wakwa ge ge develop undu ge anja kurwara ndamwa kahora ndagwite ngathira cibiri haha thuka kai tondu hara ndakinyirirwo kagwa katoro thibitari ni oxygen ni mai ngathimwo ndimurwaru kone depression eh no hakinyire handu ndikinya atangire gu na ndarutetwo giku tonda ngwirire na ku ndeiya kitoro gikuyu gireho kinyata ni undu wa kureho maita maike ndagitari umwakirire akiuga ona hero iponi nite oyo ri oyo mwana ekumura oyo ti murwaru inokai mutwirie na ndarora ke samaria ke na maundu tofauti ta inokai mugatwirie uya koti thina wa mucie ri mugoka mukunjira he ni wani awe kiro nduki eh ni uko inokio ke inokio gwito tugitwirie gwito gutire tugicoka kwao gutire eh anga guka ni ugete eh anga no agurirwo tukiagura eh anga ni kwere to ito he ndiye ka tiarta maogona maiki No kupe tia hinda ria ngai. Ona ndirĩrigia guku. Kigatĩrĩrĩ. Ũcokanĩrio. Ĩĩ ũkawaguka. Rĩu wambe gũcerekaga kware mũgambo. Kana hihi baba wanyu nĩ arĩte indo. One. Kana hihi mamu wanyu. Ĩĩ anga ndĩtinĩte kĩanda nĩ ngũthiĩ gũtinia gĩgatinio. Ngathiĩkĩte. Ũgĩkinya ũkĩaga maũndũ gũkĩaga ũndũ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe ũracoka. Ndĩracokia ũguo. Rĩu ndacoka rĩu gũkũ mũndũ ndaikara rĩu ndagĩ. Kĩra ngai tu. Mwathani agĩkorwo e handũ wandĩkĩte magi ndakagĩa mwana. Niĩ ndũngĩrarekire ngĩa mwana na ndĩ mũrume. Ũngĩrarekire njikare ndĩ thata. Ndũngĩarekire ngĩa ũritũ wa gũkua andũ nginye mĩeri kenda wĩ ndũkahe mwana. Niĩ ngĩmwĩra yure kana yage. Ndũre kana ngue. Niĩ no ngage mwana ũrĩa ndakua. Ngĩandĩkwo ngũgũrũ-inĩ yakwa na ngĩra ngai ũguo. Na ngĩhorera. Ũguo ndiarĩ na thĩna ona kũgĩa nda ĩngĩ. Ngĩgĩa. Ũkĩrĩa kĩona kĩgĩa kuna na mbara? Ĩĩ ngĩgĩa nda. Ĩkiuma. Haiya. Ndĩna stress, ndĩna nĩ ndĩragwa. Ĩkiuma. Ya kana? Ĩĩ ĩyo nĩ ya kana. Ĩyo maĩ thutha wa mĩeri igana? Ĩtatũ. Nĩguo ndagĩire ĩngĩ. Ngĩtindĩkana nayo. Yakinya mĩeri ĩnana harĩa rĩ, pain ĩgĩũka. Ngĩthĩnjwo. Tũtaramba gũthĩnjwo, tarĩu twagũcoke harĩ ĩno ya kana. Okay. Ũndũ ũyũ ĩĩ, it's not ndũra kũ affect we peke yako. Rĩu rĩ, ĩno nĩ ũndũ wa mĩeri ĩrarĩtio harĩa rĩ, nĩ twahitha ona gũtirĩ mũndũ wamenya kana ĩrĩa agĩenda nĩ yauma. No niĩ na mũthuri. Tondũ tũkũhana ta twarurumũra maũndũ marĩa. Ũguo nĩ gũkira tweka atĩa? Twakira. Gũcoka nĩ gũgwacoka nĩ gũkwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ gathirio kĩndũ mĩeri ĩna. Wa gũcaria kĩhonia. Ĩĩ gũcaria kĩhonia. Kana gwa cũcũ wa cũcũ. Ĩĩ. Kana gũkũ aguka. Ĩĩ. Kana kwa guka aguka aguka aguka. Ĩĩ. Ũkathĩnjwo tokwa nĩ ĩtĩtie mbũri. One. Ũkathĩnjwo ĩĩ anga makuo. Magoko na makoma. Ĩĩ gũka.
twara mama guo ni agorirwo Johi uga akora dimbe atuire mata toka mama ni agoithuire mukonyo magongona ndeo na no era tumenya atiriri lati eso akire maundu ma gutitumbe ma toria da bina da kamera toru mitu toria te na toki mwe hokela mere ito na korosi to no akire ya karu ru ikara gathe ni witu kangi ikara nyo da gitura nyo bere ture to niki ne duera da da imagine uri athuri to ra mari ambu ki hinda ki na ni maro ma ka ni ma ja we ruwe sawa ugo na irobi kwanyu gicagi utikoro we no aro kire ngai asa in fact mami anyitire ye aseria ko ma mitere adu to ni ma mukire aseria ku Mate matia mukiria aseri akwa no ni ona ni ingi nini muno mamenya in fact kuma ndaje kwari uhoro ni gwa andu maramenya oh gai agere ile mau mothe mwari ku ni kwa thi ata ugukiro oh ii utiga akioneke ta ku ino ndu ndino o mwana ukuma mbere wakire wa tuno wa kana we ni wera mamwani ii ni ona ragi ukaginya thibitari ona ragi ukakunyona ona rakirira na ningirira ii gutiyu ndo tamenyaga na mugathika hamwe ii na tugathika riu ri mwana uru ndagi uru no ci uri kuingira riu nyingi fiu nda mu wa kana na mwamuhitha na wa ni wa ikoru wa githi ii okay ruo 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 bado wa kunyitira nyu bogi thibitari maike na tani kiri nikiti ya shoka kai deru to nyu bado kiri nikitumu na kwa mtoto na regele tena agere ni ako admite mufaiti wiki gere ida to atrisi ku idia ke one ka ni gukinya ndia mwanda gatoro na ndari no in between ha re ari no manya nda ya mundu ni tatiri ni ku jiraga ile tuki mariria yi ara meka ga abortion no na hare wa abotira mwe no assess ai koro aboti dai na mieri etano o mana ki hoto ta ke ga ku hoka no tumire procedure ya thibitari mieri etano ya kinya labor pain no igoka either force ama labor pain original no igoka tondu hau niho mwiri we kotangi uri mundu akwa ga damiari kenda na miari kenda ya thira ruro mwana rugoka kagia mwana niki tondu ucio ni undu ukoragwo we andikitire na niguo kuri ugwe koro wa abutira mieri tondu ici na ciakwa ni cindi na ciogete na mieri nana tondu ni ho ndathinjeirwo nda ya mbere ugwo mwiri wakwa ukoragwo prepared mieri nana ya thira kiria twina kio kiria githini gibati gwika atia kuma kuma ona ngiko atia no ariuma oh utangi guthira procedure formu ya mwe yani mwiri ni wa sense ni wa sense rio kuo no no kiga mwiri ni tanga ragu taru githiru kwa wadi kite mesi ni maku wa kira kendo kia mbele ugwika atia ikia kwa brush aga maigo ni moko ambia ona ngi ni ose uta brush te maigo mau ni ukuga ru tigetie ugu akiri gwe mwiri uha akiri o mwiri na ni kuhana Yeah. Yes. Duri kiriganirwo. Dukiriganirwo. Urakiriganirwo ni mweri akirigwo we kahura akiri uyu mweri uyu. Ku imagine dai imagine. Yes. Durenda. Ona bere. Wake wa tatu. Wa kana ona dza gwika guthia kwa anko wa susu kwa guka. Kwa. We na high hope. O ni ndiragia ni ndirarera. Ru tukoka ha wa ta wa gatano ai. Mwana kama wale tuli tuwe tuwela tobe tuwe hea biru hile tu manye agatano hii mwono meoso kwa mahali mekari yate ya hee nege mwono mwono kwa mwode hewa kwa television nuhudhi nabe wikina mitabu ini na hii toko ni ukinyita mudi ya wee hee ok ino wajugire ni hindi yodoi kiuga kuhaya mwono kiri hito atada kiri wiboro wa reruga te gaine gya kurire kiuria toro ende magi aikadio guo akuria gai kiuria tara atare ya ba kuyumirwa gikobe kya muithuri abri akuria gai suria ni undu maundu mara yathi na mbere akionaga igore ina go mwathaniwa kwa we otora gyo kiuria e Nengi ahoya engurie kyuria umuthi noreke jiganere na shugo jiraga wathe mekikaga kwa wega kuretekia
Ambararia ngoro yakwa mwathani Hote gutoria madhena madheno Urumukia ngoro yakwa mwathani Hote gutoria morito madheno Mwereke wakwa tuzakeru yuburo wanansi mungule Ya tuki shokeria Tukotu kithina abile Dini wagi tujikia mudia Kia tafarele yake mwereke mwoko Duka nyinga jere mitaburo komode Abo yugo yuburo tura shokeria Kathoshia mwanyamuno mwereke komode wako television Nuko dina bayo kana metabo ni tugira dini wa ikireka ya gatatu ari ikireka ya mushyo dina tafarino ya kemera kya mwihoko mudenya ugemwa ga mudenya wa kiumia ve kone ndo akorwa internet ve kone ndo akorwa hikurira turadina bera kuigwa uira wa Margaret wa Johi uria ugerire madina akabata na gaikuruka no mudenya umuthe okete gukwira ati ni mana kuri ngai ve hi utari mwana ve hi okwite ngoro ve hi Urali gone atia ona kanne naku menya ati nikuri ngai matwini no menya ati nikuri ngai ukaga we hiyo thekero ni andu anyu tokoro kiko yaku ni ko fafanite tokoro hi andu itu na magutiganirie ona magwitaga thata mere atiriri meterere merore na monme kuna ngai uri hoyaga na toro ni joy gutihinde ngai ucio ari tuga gutiganirie to ni joy utiri mwihoki ngai Duda mudiri ari asonoka toro ni juwi gutiri hindi ngai agitikira akugeri thabari iyo nigetha gucomorithie nima nekirite nguraro thiini waku na ni mandiko no ni aroka kuhonia nguraro iria ekirite thiini waku gikiriro kiu giothe uririte ni aroka gukuhe gikeno na nie nguhagira gikeno kimwe kana hoya ngai agoka uu riria atugukurathima agakurathima uthekage Nona aria makumenete nona aria makugagira mawika gwika masaji yani ni Jehova gukenia uthekio ni ngai noka mawika masaji ni ndo akanoneka ile gucoka ni uri ukenie tondu rege kino kia ngai wona gya kinyaniro guo ya kinyaniro guo le ginyatho ni simenyaga waku ni guke ginyatho ni simenya ngai ni acereta gwaku neru amatumaga kanwa makabi gukuwaretwa ria kuringi Magadhe makiuga kahora murathime Margaret murathime Margaret ora tore yarwagira mamwetha kamagi magi ora tagi asiana magi ore uma ciana cia gicima na muthenya wa muthe ena tona erwagira ogwa kauga ni ma utini uni ngai no kamwe yakinya hawe agare ireta mari oragethera ngai wa muthe onto koro nginya ndukota we kumakua hiwe no umiririe Uthika wa mbere wa keri agatatu na rutu wa kana no umiririe tugitie kunegenia ngai ndo kuhingirwo nyumba tugitie kunegenia ngai ndo school fees ni kura ndo magagira morito makiria maciuragira kai kuni togani atuga kuhoya utwane ndo ikinya wekinya tugire kuni kinya etu kwa magi nema ngai yaheaga mundu ngai nikio njugire grace nikindu gia fata muno Chris Urokera ugataraga thio the ni irariri itura gima ni irariri ni riona ni yani ginyo githio kuna njira no ona ari ne moyi yo na difitali taita ya ragu ithia kenete haya umekuja tena kai this time mungu atafanya ya daktari kaje kutari weira gera ida ni makomu ya weita na marito eh aroka mudu ta yakeri we woti ukarehero mudu bonge na uyu madam Tabia ikaka nzuri ndina dedi kutari. Eh? Ate mo meli umere meterere. Eh. Sasa wewe unalia, na nikienda itasi. Wewe unalia nini wewe? Na ungekuwa kama yule, ebu atakokea kwa pia. Margaret, ebu ongea na huyu. Makamika kitu kusina, Robert wewe. Ndio leo hivi. Umeleta nimeleta tu nikihoma alagiria. One, ukatudi wewe. Mwanile maundu gutirio ndo bona. Sasa wewe unalia. Wewe unalia nini? Eh. Ebu atakwa yule. Akwambie. Akwambie.
Your life is full of tears. Kurira. Kuyuria shiuria. Kuhirika. Kwada ukua. Ya. Kwada to dread dog. Kwaneria ukua. Ona kuyura, I think, let you marry. Eh, oh, eh. You don't even want to do with then or how could you hold on? Eh. How long could you have to take the honor to many? No, they are so crazy gathering coming there. No, he moved. Muhandire wiho andu makuona makarigwo niwe kweri akahitha nguraro yeah. Agacihonia na akahitha hari muini ori bora inire nyendete muno I tamanya ini ori bora ratari ni inira isirama sia muturire itiria nie dugate gai kusiehara dugatire munyobi Ona si a Jesu ili ona no kake na da si ona ire maishi. Nuna, muti kahadura reki. Kahadura reki. No woni boga iye kala. Tareki go ture da ishio. No mohi wa guraro ka. Oha ga guraro ishio. Iga dira. Ona ndura fata la makeup.
Ati ohithe nacio. Amen. I love that. Ono tari adumona kawara thaisi ngikwira I'm not working. Dina maundu ndiragerera maritu thaisi turaria nawe nguthutha tondu riri ndirenda ku prepare mwirorere psychologically atiriri. Ah no ukorwo ukigerera kana ukihoya ndu na riri ndu ucio woka ri ugeciria ni wakinya. No ndu ya atiriri ni kiambiririo gya page ingi iyo ni page yo yathira. Eh hemu ndu ndireciririe ndireciririe uhoro wa Ngai Edmund. Jagite pia cia kuriha nyumba ngiuria Ngai atiriri Ngai waheire mucii ukinyuma ciana mucii ugithira urahe wake ri kuroka kuramenyekana mahitia ma mbere thutha wa ndu yugwicokera muci waku urathuka no ndina ciana ino ni nyumba ndiri wira na tondu uga ciana ciukaga na kiria gigiacio ri isi ciana uria ndeirie ki na tondu ni waithe ri urenda ngore u Ngai wari uhe ciana njoke thinike nacio niĩ ndigũkũria ciũria tondu niĩ ndũbatiĩ kũũria ciũria nĩ niĩ tondũ kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya ma no rĩrĩ ndeka ũndũ ngĩkira nĩ wona Ngai agũprepare ũguo ta rĩu mwainiĩ-rĩ mũtũragĩciria mũgĩtuĩka interview ndirĩ ndathiĩ interview ĩni no nĩ ndinaga ciũria wambirie kũina rĩ rĩu ndĩrakira mũthenya ngĩrĩa atĩrĩ ĩngĩ ũrĩa ndambirie kũina rĩ ngiuga atĩa ndĩ cukuru ndainaga mũno ĩ no wĩini thĩinĩ wakwa haca wĩingĩrire atĩa koguo he handũ Ngai agũpreparaga mũndũ Ngai nĩo ĩ nĩ handũ nĩ Ngai karathiĩ ũguo na mũndũ nyũmbĩrĩrie mũndũ TV-inĩ kana redio-inĩ nyũmĩrĩrie mũndũ ũgwĩte ndĩmwĩre kwĩ Ngai woyanaga ndandĩkire rwĩmbo ndĩrokire kũina nĩ ndutĩte CD ĩyo mwana ũcio wakwa wa mbere ũcio wahingũkĩte nda akua na rwĩmbo rũu ndĩrokire kũrũruta 2017 ũguo Ngai nĩo ĩ rwĩmbo rũu rwandĩkwo kawĩna wakati fulani ndarĩkia nawe Ngai akĩharũka ndagĩtarĩ nĩguo rũtuĩke rwĩmbo thĩinĩ wakwa ũyũ nĩ thĩna wa kĩmũciĩ ĩinagwo maria ma Ngai wakwa wĩ mũtugima nĩ tondũ mĩtego ndanambĩrwo njĩra-inĩ nayo kĩmĩtego rĩrĩ yothe marima ndanekora nyenjeirwo nĩ arĩa matũikaranagia nao niĩ no ũgĩũka ũgĩthikĩra mothe ũrogocwo ui baba ndawa ya ndũka na ũreke nyone ũndũĩ ũngĩtũma ndiganĩrwo nĩwe ti ũtonga kana ikeno cia thĩ ndaririkana kũrĩa ũndutĩte ma ndĩraigua baba gũgũtũrĩra ndanarwara ndũri nene mũno mũno nginya andũ makoiga ndingĩona ndagĩtarĩ ona cio ikĩremwo na ikiugo ũyũ nĩ thĩna wa kĩmũciĩ na inũkio na ihenya mũgatuĩria tanamũra no gũgĩkĩaga ũndũ nowe Jehova ndwakĩrigirwo nĩ ũndũ ũgĩũka ũkĩhonia ngĩhona biũ ũrogocwo Ngai nĩoĩ Ngai nĩoĩ ndagĩtarĩ akũmũharũka nĩguo ũgatuĩka wĩira mangĩkũmũgereria maya natamenya no ngamũrathima hĩndĩ ya mũico tamenya no ngekĩra gĩtheko thĩinĩ wake rĩtwa rĩrĩ rĩretwo mara ruo maithori-rĩ tamenya no ngeheria kaũra ũngĩra ũndirĩ wĩra no wĩtĩkie ona ũkĩigua mũndũ akwĩra macemania yake ũmũkombere ngirigana Jehova kũrotuĩkagwo mwathani tondũ nĩ njũĩ arĩigĩte nĩũrĩa Ngai akũhete tamenya thutha wa mathinja mau mothe kahiũ nĩ nyuĩte biũ ngageria nginya hakinyire handũ mũtumia ũngĩ ndĩĩte mũno nĩwe ndigĩire kana gakwa-rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Maggie tondũ wanarĩra biũ-rĩ kĩrĩro gĩkĩ gĩgathira-rĩ na tondũ wĩna precious gĩtu gaka kambere getagwo precious no ũgĩe mwana ũngĩ ngĩmwĩra ĩni kĩrĩro rĩitherũ na ndũthekaga rĩu ndagĩa nĩguo anjĩrire Ngai ma nĩ wagĩa kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu karetwo atĩa hope akĩrĩ mwĩhoko wakwa so kũrĩ Ngai hau hangurarwo nĩ ndĩratĩtĩrithia mũno kũrĩ Ngai ũĩ kũguraria agonga akoha akahonia
na muturire ugeka atia wathira mbere ake he ciana no wira kunyima ngiwe ni arahe as soon as possible eh ti mudu ahena ni na daddy sokago ni hinda riake kaba kumweterera ni the best yes ni kuhiri horo mwike muno eh horo cio no bata muno makiria hare muroreri eh tondu gatate ni ka modu mari ogereire eh no eh mokite ru kona tri muturire uyu no watu gatarika gatarika eh etugo na ru he kire gya kumagirio na maindi ni mari macio kona korora kona ru gatate ni ka ma mode ni kire ndira fatara tu no ngai no ngai ati yutu ki no ngai eka tsokiri ha ha ono wa atatu a mono wa gata wa gatano tondu wa kana ntukigwira ku na mwa yuko hithirira atiriri hidin ha wa kana I muthuri arauga atia ndari no horo muike to ne okine ka tudiro mai ra mai kima gusti usa ya kona ki ndari no to ona ndari na bara ona ni mwega muno ona ni etikira na njira atiriri kai ndoko gya tege ye mwira I no ni kure ni akori ndiriga atiriri mwathani Wanyo beire nyo ukura mikira dhini wakora he mwana dira kuworo ya urakehe Na motumia neke mimi mushi Neke hiku ni mwana Ke hiko complete kulika na mesiri ya mamodo Na sana sana uge koyo moduli muge koyo mko sa ededa kumaruta mentari tu ya uge koyo Una uge koyo oto ike ti hadu heho Haratu mame shi edoke Na nekyo kinya haikire te o daimono ke we horona kinya mudra ta bura mwana wa kenya athi akamweka gicigo cia magigi no nai ugikuyu ucio ri niguo ndirenda wehere thini twehere thini ugikuyu ucio tokoro na merito ifari foto handa o kristo ini tondu mundu ina kristo thini wake hari cigo atangika hari miari atangituhuka etiguo ri mwana wakwa ni okane katia nda ha te no na ni mwana ni a kinya miari ire ya guciarwo ni asiaro wagatano muthenya wa keri guthie ri atena ni gona tharia na distress dali hatu na ujiria ti ndane ya sense ni miri nana eh okay arafu ana ni jo meri matatu ri ndogiki ya 36 weeks todo ri bedioka construction ni ni tuma mudu a past oh so manako akirutwo akigona thare again na distress muthenya wa keri Potentero, mangle ti piace a matron. Ne, apana. Ah, il cohebi hivi mtoto alienda asubuhi. Tu karika tu ha kinu. Uyo hika kama idogo kuona dumani donde deikire. Kuri aka ishuria nyike muno. Tu inoka musiye le mwana leto akua, ona leto adine to adika. Bora kuti adiko na yake ni mwana ku kuruka huruka ni akua eh na to akua na to athika kai wisha ni kafuri gire to athika hari gisagi na rio to ndire to athika ri hari mi ari ari yo muno na ndo to tare to athikwa ni kyo no na gutio kwito ena fata ni kafa kwa afu em moire tu akuko wa hega ti yo kanya kora tuika wa gyo ke akua ri umenye nigo kuhikanio aka na fulani ni tamena ndo na fulani ni wanai Ah ni kiona kakafa gukua. Ni ne gukua riu. Na kira kai ni tiwe tuwega kuyuraga no ni gukua. Ni do irio mukanda na ngitwe ni tahika murango. Ruga ngaraka tine cia gutukanda ni tahika ngati na hika ni dekoria kana ko hikura ni ko hikite ni tahikura. No we ni prepare ni wabito ku prepare. Eh. Na ku prepare wabito we kama dafuko na 3 1 2 3 eh. 4 this 5. Eh. Na ikono aja kuigwa he na ndugu handu ri. Ugo no ni ni mareketie nawe. Eh. Na miari ile ya risiko ile radio ri. Ni no ri gwa furu furu no kondo ku heo ciothe. Mm. Ndu ni woni ndokire. Kigura kaba kana ironi. Mm. Ni bira to ikaraga ya ditu na mafati. Mm. Na nie ngicuria. No harakati ni cia kuhinga ri. Ugo ni nguhingite ni utukaneirwo. No. Ukiana ni kuhota kuha kana ni atetemeka. Ni guo ha? Ya rafiyo. Eh, ri ni guo joke haruki kiana kingo ri. Ado ru thie gukorora kana hitire fyu ni kuhikura ndahingurire anga toro ni ndaithukire mundu akite atitite magi nyamera e kare kona dakiri handu agigithie mutumi ucio ukire agikora ni sundeti ohi nda haruki ugukire kyo kuo kyo aka hiyo agitinye ihenya na fokari hawa kwitondu kabagire ndiagitinetio na kahiyo
akinjuri ugikaga tiru ngikoro njumukite guku na ngithie makinjariria muno ngitoro thibitari ngiheo dawa na ngigikara uku no ndire ki ndire mwana immediately ngiuga kugia mwana na ndigwetera kiro ndaiki kihone no ni ngugia mwana no yo ngai ni uhe na ikoro ndurahe wendi waku wikike I don't know what to do. Oi, tiga kogia mwana ri turago fatara muno I. In between ya no hagi ondu. Utari mwega. Ru aja ri gutu ndathire gituma tu mari ma kuyuraga. Toru ni madike kigira. No yokube ari report ya dagitari. Di ari akai. Na aya ma kwa mukite I. Hindi no ni me kumaka mone. Ngone gututiga kwire gwitu. No marage gukwariria. But there is a hidden agenda behind. Agenda. Your father. How you marry her again? No, dear, many other. Oh, it's a thing. No, what did the maker of the coin you make? What did the maker of the coin you cook? A room, I know I couldn't dagger the curra and a dad and worry. But only know if I give you, no, give you with Tunaki or don't you worry more than a moon. Ee ni rutari twathie kwao githina ngiracithio rutoni wari munene muno andu metana ngoko yuka imone mwari wanga ni okai muone uthoni wari perfect mwega fiu ru dagi dikugoro ri ngigia na mwihoko anga no ngigugitura guku matingigura matanya fatananie na mareka mareka maya mothe nigetha hihi makura kana uke na kione tondu ria mbere mwambire mwicari anko ee mothe gukatata ee othe ee Tu dok ada tuli tu dia aku kira teh kiriu, nak juga noni ya moiso. No no way. Mana sudah sah bayi file. Tu kenapa aku kira no tu matu ay. Darah ada si da sorry. Kalau ni kira darah ada kasih tu. Gona siari ke klinik. Nah gona nak kemurik kiri. Ayat tu lah tu kau tu kini kiri dia. No ne gona tu gaya ni. Ya kimi ya kiki. Nie nawe hamwe na mwirore ina tukamenya atiri ya gatandatu I gwagithia atia kana ithu ya gatandatu I ni ugucoka wiciria mwiri ningä ucoka wä hä må ndå mea gucoka tombe tukinyie nguraro icio hau gåkå hoya warärie må ndå å rä a wa mbere må ndå å rä a tarä wagä a mwana å ranyamario nä andå na rä u ngä enekä te andå akwa akinya må cico ucoke warärie må ndå hihi toko wina miscarriage kana nä agire miscarriage ucoke warärie må ndå hihi å ragä ra ruo thä inä wa kä hiko tihi ta maå ndå marä hi we wanagä rä ra å gata mwana wa mbere toko wateta wa mbere na rä u nginya rä u nä kwagire thayå thä inä wa itå ra å mwä re nä ma nä kå rä ngai å kaga nä tå korwo tå kä nä kä rä ria na hihi å ngä igua iburi no korwo å kä heana namba yaku ya thimå nä å ndå wa mwiroreri å ngä ra kwarania nawe kana nä onjiri nä wä kaga kana å ngä enda gå korwo mwä ka kamera ä gwa okay. Arä we kå mä ria na mandiko me bibiria inä we å kå ite ngoro må no hä ndä ä rä a isaka arenjire gä thimarä eciragia nja gä thima kä u itå ra nä rä ahonio nä maä macio gå tirä nyota ä ngä no ndamenyaga hau tiho kä rathimo gä ake kä rä na agerenja gä thima kä a mbere gä thima kä u aragä ta esok na kä roka kä rathikwo nä thå arenja gä a kerä ndakuire ngoro kä retwo citina nakä o kä rathikwo ndakuire ngoro akiuga no ngwenja kä ngä na kä rä a mwä hä to na ngoro yake na meciria make gä kä ndä renja gä a gatatå haha tamenya nä ho ngå theremera gä tirwo atä a na ee kä ho gä thima kä u ecoku citina na rehobothu rä u we wä citina rä tatiga gå kua ngoro
ni hindi urathiete handu ha gutheremero ha guthere itheremero riaku ni urorete hau reho bothu na hau ni ho kure thu gutheremera gutiramakania ciumite cigana tamenya ni ukunyita mwana uri uri waku gutiramakania onyararitwo maigana acio marakunyarara kirwo megukuhura maithori gutiramakania ukinyite muico ha ona gutiramakania thaici ni kamba ukuharagiriria tamenya ndurahaku ni gutura muoyo tondu ngai atarikitie nawe ona tigithiria haha watigithiria haha umwire maya ni maiganire mwathani nie ndikuhota rireke njuke gwaku ida ya guthi gwake ritakinyite nduri handu ngithie na watigithiria tondu ngai ndahena nagia tamenya hau gutigithiria no hoge katia ugathira na mbere so be patient eterera ngai hinga mato hingura mamwire hinga mato mamwire hingura magoro thikirie mugambo wa ngai tondu na muthuri ucio ri angigutiga ri he ngai no hohega no riri wewe muturi uratiga mutumia ni kwaga mwana na ruo ri wamenyerera ngoro yaku ri tamba we uri atiriri ino watiga ri wamitiga ta no wamitigira u wabere wona we uri ari na uharuke kiratu tukia mutumia ucio waku ri muturi no nginyo thi na mbere na no nginyo mwende na ndungimwika uru tiga gweka guoko kwa motho uru tondu no ugagufatara rucio kunyitirire guko kwa urio na ndungihota uri wiki Namba yako ya thimu ni 0704 73 60 20 kakano uhuru wa ucio nake na muno urathimo na ngai tugiria thiki meki giukite ewa mu ya kumenyere athi na mbere gutungata na makiria mothe athi na mbere na gukugegia to ni kuri ngai ugegagia mundu na athi na mbere gwikaga thina muturiro waku ona hari ciana ciaku na makiria mothe mutikanage amen nake na muno muroko mode kwa television Ni kwa torana na idwe hono to kwato gikira gaturumo atafare ya kimera kia mwihoko oino omuthe uge na kiumia kira ndo mwa kumenyere kuria kuringa ringa murango ro tugana automatic doors atawana wacha mani nagu utiko akuhigura uracharia wira wega ira tugana e kiumia kina ora fatara munya ka wa ngai ro tugana nagu kiumia giki ngai torana nae akugitire makiria mothe akumenyere ngai eda chamani muthe wa kiumia thira tafare teno ya kimera kia mwihoko ochamani ge muthe wa rucio chamani muthe wa rucio thina tafare ugira man shigira tha 11 makiria mothe tukwendete uko no kwa iko tv muru wa mwihoko itago Muri wagwe na kahora, kahora ni bocha na kawagwe ni galcha, othe manyitana na guo muci mwega watuika wakuoneka. Makiria mothe tukwendete, tuthakire icirema. Ati icirema cia muturire, itigirie ni ndungate ngai, ngũciaga.